Igongona rĩa mambura ma Madaraka mwena wa Nyahururu rĩambĩrĩirie na gĩthagathago thutha wa gĩkundi kĩa Nyanake kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu maumanĩte thutha ũndũ ũrĩa ũcokire kũhorerio thutha-inĩ. Borithi nĩo mahoreririe Nyanake icio na kũmetĩkĩria maikare kĩharo-inĩ kĩu. Gavana wa Laikipia Ndiritu Murithi akĩhinyĩrĩria bata wa atongoria kũnyitana mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere. Sababu lazima tutekeleze kazi zetu za kuhakikisha una mahali pazuri pa kuishi, pa kufanyia biashara. Mushini wa Nairobi onakuwa kuma na gishajama dhukuru-inĩ wa Pumwani kuria mambura ya matabanĩirio thutha wa gavana wa Nairobi Mike Sonko na mubunge wa kaunti Esther Pasaris guikanĩria mĩario. Tumeona kuwa MP wa area hakujangi kwa ile tuko na celebration. Nafikiri ni wakati labda tuwe na handshake. Tushimiane. Lakini upande wa miradi mimi niko nyuma yako. Na kuunga mkono. Haya, kwa heri ya kuonana. Ona kulio uwo Sonko ni yaraneire guthie na mbere na gutungatira muingi. Kiharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti-inĩ ya Murang'a, gavana Mwangi wa Iria nĩ amenereirie atongoria arĩa marathiũrũrũka bũrũri-inĩ kwarĩrĩria ciĩgiĩ nũ ũkaiyũkia gĩturwa kĩrĩkũ, akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Na ona harĩa thĩna mũno ũrĩ thĩinĩ wa mbara ya ungumania na kũu damu-inĩ wĩkuo na kũrĩa kũngĩ, no harĩa harahinya mũrĩmi mũno nĩ ungumania sekta-inĩ ya kahũa. Mwena wa mbere atongoria arĩa magwĩkinyĩtie mambura-inĩ maya nĩ macakaĩte ciĩko cia njũragano iria irahanĩka, makiuga njohi nĩ nyitĩte itemi njama-inĩ cio hagũkuwa ũgitĩri. Kwa nini unaua mwenzako? Nataka mfikirie sana wa watu wa Mbere na watu wa Embu. Uuaji wa kiholela, mtu ametafuta riski kwa Mungu, unakwenda unamuua, unachukua riski, si unakula moto? Tukiigira Kirinyaga, County Commissioner ahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ĩtĩkĩre gũikara thĩ na arigitani nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ũru mũno kaunti ĩno itũ mũrakiuma gũkũ gathinyĩrĩ kana gathiĩ Embu gũthondekwo. Na kũu mbeca iria maheagwo no citũheagwo gũkũ. Marauga marenda mongererwo mĩcara. Mĩcara nĩ mongererwo me kũu thĩinĩ kana mũkwenda atĩa? Nĩ twamoria macoke wĩ? Maragie me wĩra-inĩ na marie na authority ĩrĩa ĩkuo. Na mũthia aikari a kaunti ya Naikuru mauma na mũnyaka wa mwanya thutha wa atongoria kuo kũbanga magongona merĩ ma mambura ma Madaraka. And as you can see, people are excited. You can see how many people came here. You can see they are excited. We will not compromise on security while the elected leadership are busy on development. Sisi watu wa security tutakuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kuna usalama ya mali na maisha ya Kenyans. Atongoria ya nimaruteire mukana ekinai arĩa maranyamarĩka icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo makĩrwo thikũ cia 40 ikirie gũthirĩrĩra. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.